Nĩ giikaro gĩa kunanĩra njung'wa gatagati ka aikari na atongoria a kaunti ya Laikipia nĩguo gwetha kĩhonia thutha wa kumĩra kwa ngucanio ya arĩithia a mahiu kuma kaunti iria iriganĩtie na ene migunda kaunti-inĩ ya Laikipia. Anyiti itemi aya nĩ maitũrũrire ruo rwao na ngero iria makoretwo makĩgerera moko-inĩ ma arĩithia a mahiu. Sisi tujivunie Laikipia, wale wanayoitazama sana wajue ina wenyewe. Shida haiko kwa sisi wenyewe kama wana Laikipia, kwa sababu sisi ni watu wamoja, lakini shida ni kutoka kwa neighbor, kutoka Nyandarua, kutoka Saburu, kutoka Isiolo, kutoka Baringo. Kuona ati mioyo ya mahiu ironeka ya bata gukira ya andu niguo undu uria umakerete makiria. Mtu anakuja ukimuuliza anapochunga kwa shamba yako anasema mimi sichungi, shamba ndio yako, mchanga ndio wako, lakini nyasi sio yako. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ũrĩa ũgũtongoragio nĩ ngabana Nderitu Mureithi na mũnini wake kũrĩa metĩkĩranĩirie atĩ thirikari ya kaunti no ĩgũthiĩ na mbere na kũrutũrũra arĩithia a mahiu macoke kaunti ciao. Wenye wanaenda kotini kusema ati ng'ombe zikubaliwe zikuje Laikipia bure, wasahau, haitafanyika. Tutalinda Laikipia vilivyo. Hatuwezi endelea na staili hiyo. Lazima uhalifu ukome. Gavana Nderitu Mureithi nĩ ahithũririe atĩ aikari makĩria 17 nĩ makuĩte na angĩ makĩria 30 magatigwo na nguraro o hamwe na wanangi wa indo. Nyinyi viongozi wa jamii hapa Laikipia, suluhisho iko kwenyu. Police commander wa Laikipia mwena-inĩ wake augĩte wĩra wake nĩ kũgitĩra aikari a Laikipia na oho nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩithia akĩmera mehere mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe matanacemania na guoko kwa watho. Mimi ni commander, niletwa hapa kuchunga hawa watu wanapenda amani. Kama wewe ni criminal, I'll deal with you na mpaka nitakumaliza. Giikaro gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa njĩra ya kuona Laikipia nĩ yambia thabarĩ ya kũhonia ironda, aikari makĩhoka ngucanio ĩno nĩ ĩgũthira kaimana na thayu ucokerere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mukiri. Okay, Dennis.